Nyodo waito migorani silent listeners othe wao ni wetu riu ni mathaa matatu mako igua wega na nie njetago muthoni wa Kirumba. Yes, morning. Nduri weika good morning mwena keja reje na bithabu ni akamemeka ka muige. Yes. How are you mwanake? Yes. Machachari. Yes. Magoti. Yeah. Ana tori moto kirete karigo ne atia kaka gukorora mama ndiko mara atiriri cia ngai shora na kwaga menyo twaga menyo twekera maburana ona methi tinduri wacoka ware kifungo aka muke ko akiuga atiriri urugara umaga nanda la igala mure mwonerere oje wako nimetoda Dimone nyigera ke inde mwere. Good morning. Tawa gweta tutarire raini. Itekoria thimo cia thare cia muge kuyu. Cia thare cito. Na gotire ya urathoni. Gotire ya urathoni niguo thimori. Cia thoni ko na ndathona kina muthenya umwe. Ni undu mukindireku. Teo muremo. Ne kire ne ndugo. Oragani. Konyu ne kwega. Nie ndecojo. Roigwa eho. Mzee kija umuthe we oni. Ungimenya thina uria wiho tondu rari uguo. Ungimenya igoti ririo hahanja. Uroriona. Neke kiuru. Urona uria rihana. Neke kiuru. No menya nitwakaga kiria. Nitwaka twagire nathari ri. Handu ha gwitha mabundi ri nithio tukwihakira. Ini. Ai wakaga ri na ndoto cia kwena no uri cimenya. To sina ndo marokire tene. Okay, kaga ko korogota maratathi. Nene ngamanya ngai aturaga guku. Ati urokire thigana. Kwa kana thari ninyo morabatia toni atiriri andu tukira mabundi ri andu ngono imaga matire na mbeca ri kahuthu na kwena ciana cira ni kuri ciana iguthi secondary kuri ningira ingira na thari mweri uyu uguka reke na thari ro twambatie na mahiga ithu enyewe na nene twambatirie wega na murahura nginya slab hura mafati no mafati o riu ne kwamba ni kugita muragita riu ne hura mafati riu roci ne tuona atiriri tondu ando kamwira mathiete wira ri tuthie tuone ka muthanga ni kuhurwo plaster riu ni aciarira mekuoneka jute wenge kio aciari angi kura plaster ku ni ndakora andu marokire tene muno no plaster maraguthithia ruthingo na kunyorokia agacoka magekera kamuthuri karege karugamagia uguo kena karurigi kaetagwo kabiro karare ni kamuthuri kau gaetagwo kabiro niko karugamite na ri karugamio uguo koneka hau ne top niko karugamite na arugamaga gitikia njwetagwo Zuru Thiongo kabiro arugamite na kabiro na no kwagala coka nako riu na kuruga muthanga watukanio mundu gwetwo thandiri mena guka guka ndu ena tucucu tureka ati nigutukania uguo uguo gutukania na thimiti agatukania uguo to mara story ndagethekire igago riake ri riagwa muthanga-ini ni magwikira ni riagwa muthanga-ini ai na kugwa muthanga-ini uguo ona katogutukania riatukana koguo ni loose riu no amenya ndungi ndungiri ona to ni agia na rangi wake wa thimiti na tarengi mari agwite hindi twari road show retagwo ndio retagwo cio riu riathiko riri riu ni riathikana na muthanga ni gutukana ratuka riu riagwite road show riri riau ririkana wega ndagwire ha wagina ko tamakama kai ndungiririkana riri au unogire kurika toke kare kende gukoro danyi no koro waririkana tware nau hindi yo acora na itaririkana mundu maria mekuo makoro na mundu niko nduraririkana rumo ne ndare menya watukania Nenya. Nenya. Watukania. Ore handu hariko. Amenye igone riago wari. Ni thina wa gwetha ki? Gwetha igego. Nigo twethe igego. Ndamera
atiriri igore ritingioneka tukihura plaster uguo ri ni ukuigua kahiga ukarora wekera tondu no ngikoraga atia ri ritingitukana riu hara ugithi guthimithithio ruthingo-ini ri igithu kuigua kahangarata umia riu ni igego ndamera hora imuthanga wothe wathira uikarite handu hariku ndanyita ngurumara ni ngurumara ni wenyorothaga ngithie gutererithia ngurumara uguo ruthingo-ini nyorokie ri ugithi gutekithia awono kaka kaima ko kaka thogoro ya express wathio atia riu ndauga ati nguthi nako ndithi haha ngathiti-ini wira page ya mbere hiuka haha page ya mbere na ihenya yandikitwo wega woi please itigarite ondo imwe rehei twa muthaitha wa gacuba wa toti andu mahone ini thirikari kuhoya andu maria marutwo thakame gutire thakame utigarite ndo yo wagatoti wake yoketeithiririe ki andu moke mateite tondu no maregire kurutwo thibitari marare maguthie kana riu ri gukorwo riu andu magethaitiro ria kwagiriire ona hari oguthie gutandaco gukomio ona marigitari ni maregitira biu ona ri guka gugutotia guko moka gikuohaga gakorwo ena gloves pia cigana ona ni tondu ndukwenda handu urahutania uguo kidogo koguo ni tukirutirei turute thakame hiyo kana ha thutha Jubilee mwehoge muno please waituto ni ajia kuoneka kiamba na kula ciothe Jubilee mwehoge muno please waituto ni ajia kuoneka kiamba waituto ni ajia kuoneka kiamba gikone ugeithiri cia kiamba na ciake ni cia muremire ri all the best oigira na thutha yukaga gatagati ihenya mundu tari ndigiri kuria mbunge nio mataragia na kuga mundu tari ndigiri aingire mbunge nita kunyita bunda kumitengeria ithie hituke mbathi kare haria mbere no cio ramenya uguo Amos Kimunya aigatea mundu tari ndigiri for example uria kwera siasa guko tutikauma katoigwa mo siasa ichuragio muthongo igaga politics is a very dirty game yes dirty anacio matikoragwo na ruo acio the mara acio ai ithuĩ nĩ ithuĩ twĩgiaga gũkũ wachiko nĩ wakoragwo rĩu na maũndũ macio ma emotions na touch ma feelings acio matirĩ problem acio no kwĩhũrĩra kĩrĩa na mũcara mũkaingĩra wega mathekaga rĩu ũguo makorwo magĩra thambutha ubunge othe matukanĩte ũguo no rĩu nake wanjiko gũkũ na bloggers matukũranire na wale no karugari kwanja mũrigo kwanja mũrigo na thĩna Dennis kutoka Koma itakuwa Komaro ona hivi nito gigisheng tuna kinauo tuna kinauo hiyo tunachianga ngoni udhoita nitoweka nini ha mohai moranga hai mohai Koma di auta tuna ngoni ire muire atunyitirira mena chef Gathemba muiretu uria ndirenda kuhikia ni arathire USA last year yes ni twaririe na thimu ta meri iri no riu ndeingagera niki kirathie na mbere professor hiyo ni network Rekoraihu ndeka ngwire taruo ne kwa wanginya ruraya ri urona mukira mundu na ndimu ri ukamba wone atagirira kia kwaria arika kuri nayo gaco Wangui wathika Wangui nawe thika urauga atia ndiraingirire ngari ya muthuri wakwa ndirakora iratu PM cia mutumia njagereirwo gwika atia professor ikuroria kana irakuigana ciare ciake we kono na kiratu ri wegerie cira no wake ndureka ndikira kuigana kenge kuigana ri he mundu ngikuria kiuria na nege yaku wete kira kinyamu kai watumia yes Vita wa Nyaikuru niki mutumia wakwa na miaka 54 54 uyu ni murathime riu ni aranjirire
Oh, nĩ aranjĩrĩirie kũrĩa mĩra. Ngai. Gwĩka atĩa hihi? Ena kĩ? Ena 54. Nĩ hĩndĩ ranjire gwĩka atĩa? Kũrĩa mĩra. Rĩu aroria atĩa? Gwĩka atĩa hihi? Mwĩre ndakamerie. Ĩyo kora kũrĩa Facebook rĩ. No cie nĩwe CS wa rĩrĩ. Youth. CS wa youth and sports and culture. You wanna use sports and culture? No rĩu no agĩrĩirwo ono hana ũũ rĩ. Wĩhũgũre hanĩ. Atĩa na atĩa? CS wa home affair wa youth and culture. CS wĩho we. Icio.